Kiserian rigitaurwo nĩ kuga kũndũ kũrĩ thayũ. Ũmũthĩ nĩkuo tũramatha tabarĩra ya watheti kwĩrĩmwo thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Thĩinĩ wa taũni ĩno ĩrĩa ĩrĩ na onjoria a indo itiganĩte, cienderio cia nyama, matuka o ũndũ ũmwe na thoko, tũracemania na David Mwangi, mwendia wa thwiti gũkũ Kiserian. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Mwangi, wathe wakwa nĩ physical condition ĩtagwo hydrocephalus and spina bifida, na nyendagia thwiti Gĩthĩria. Rĩrĩa atarathiĩ na mĩtĩ, Mwangi ahũthagĩra ngari ĩno ya wheelchair amu aciarirwo arĩ na thĩna wa mũnyiginyigi kwaga gũkũra wega ũrĩa ũĩkaine ta spina bifida, na ũrĩa wamũtunyire ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ. Ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 31. Wathe wakwa ndaciarĩtwo na kanyamũ getagwo spina bifida, na nĩko karutirwo, na hau nĩho ndaremeirwo nĩ gũthiĩ. Ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 7. Ndokĩra nĩ ndĩharagĩria, no mwĩharĩrie wakwa ti ta wa mũndũ wa kawaida kũringana na condition, no nĩ ngeragia gũka onakorwo nĩ njoyaga ihinda inene ingĩkauga nĩ gũkinya wĩra-inĩ. Ona thengia wa moritũ ma mĩthiĩre, Mwangi ehotoraga o rũcinĩ agoka wĩra-inĩ wake wa kwendia thwiti, amu haha nĩho athondekagĩra ũtũũro wake wa o mũthenya. Ndirĩ ndenda kũrely na mũndũ, kaba kĩrĩa ndĩyetheire, tondũ mũtũrĩre wakwa ndirĩ ndenda ũrĩa nyonaga andũ street-inĩ makĩhoya hoya. So ũndũ ũcio ndirĩ ndawenda na hanini. Kũringana na ũrĩa njikarĩte, ndionete challenge oro yothe na society, tondũ ona nĩ mandeithagĩrĩria mũno nginya kuga nĩ kũrĩkia kũhingũra mawĩra. Hakwa ndirĩ nderwo nĩ mũndũ ũndũ ngemena, tondũ mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma ndĩna mĩaka ĩyo 7 ngoretwo institution-inĩ ĩyo ya persons with disability, na nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio tũkerwo disability is not inability. So o rĩu ona mũndũ ani challenge niĩ ndionaga tarĩ ũndũ. Mwangi arauga kaingĩ andũ magũraga kuma kũrĩ we nĩ kũgucĩrĩrio nĩ kĩo gĩake. Nĩ mangũragĩra tarĩ kĩrĩa, tarĩ biacara, no amwe nĩ ũiguana ona mũno ona mũndũ agĩkwĩra ona ndĩrakũgũrĩra nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku, handũ ha tondũ ndũnathi kũhoya. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. O hau hakuhĩ na biacara yake, Mwangi mateithanagia na mũrata wake ũrĩa ũhũthĩraga guoko kũmwe, amu kũu kũngĩ kwarengirwo nĩ macini. Niĩ ndĩna wathe, wĩtho wakwa nĩ kũgũrũ, na guoko ndina guoko kwega, nĩ kwarengirwo nĩ macini, no ndarengirwo ndĩ mũnene, na tũgeragĩra challenges nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩna mawathe ta maya tũkoragwo namo, tondũ nona maũndũ maingĩ no ũteithĩrĩirio ndũngĩhota kwĩĩkĩra, no nĩtũkenagĩra Ngai tondũ tũtiĩmenaga, nĩ tũgeragia kwĩteithia harĩa mũndũ angĩhota, na Ngai nĩ mwega, nĩ tũtithiaga kũhoya, nĩ tũnyitagĩrĩra onokorwo tũtiona kĩndũ kĩnene, tuona o gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba, gĩa gwĩka tũmaũndũ tũu tũnini mũndũ ekaga. Na haha Mwangi niĩ ndĩmũĩ tondũ ndikarĩte mũno haha, na nĩ tũikaranĩtie na Mwangi, na Mwangi nĩ arĩ kĩo kĩingĩ mũno, tondũ Mwangi oka rũcinĩ nĩ oke arehe thwiti ciake, na niĩ ndĩmũteithagĩrĩria harĩa atarahota, okorwo nĩ gwĩkĩra iburi niĩ nĩ hotaga gũgĩthiĩ, nĩ hotaga kũmũnyitĩrĩra, ngahota kũmũteithia thwiti ciake, okorwo ndarahota gũbanga ngamũteithia gũbanga, na ta mũndũ ta macio ũguo. Mwangi arauga bata nĩ mũndũ kwĩĩtĩkĩra na gwĩtũma kũrĩ arĩa mangĩhota. Iritana rĩakwa kũrĩ andũ arĩa mena mawathe ũrĩa ingĩmera matige gwĩciria gũthiĩ kũhoya street-inĩ, tondũ mationjete hakiri, nĩ mwĩrĩ wonjete no ti hakiri. Tuoka mwena wa devices,
ucio mwecio no arehire thina piu thaa ici mbindaga mundu egurire na ringi kuona gukinyia mbeca cia kwigurira ni cina hinya kindu ingira andu aria mako me disabled na aria mathia street-ini kuhoya kindu ingihota kumera aiko mundu wina hinya na wina uhoti ungihota kuoya kanyamu gako no kono ka fashion ta gaka ugu ugekira tuthwiti twaku ukaumira natuo ni ukuona mundu wa kugura kana oko tiguo no yani maira ni maingi tondu no nyatunyata tutu thiige handu na ni ukugurira andu ha guthi kuhoya ninyonaga andu ingi mundu ona ni ahota gwitwara ena moko tiga no kawathe kanini enako no mundu ucio ni athi kuikara handu street-ini na ndarahota kwirutaniria athie arute wira tondu nona kujituma yani wetuma nirio Ngai akorathima. Wathe ti kwiremwo. Kuma Kiserian, kaunti ya Kajiado, Jetagwo Karo Kenyugo Mwaura.